Shesheni ya Inoro TV. Mweraradi ni rucini rwega rwa tariki 23 mweri wa kere mwaka wa 2026. Ino ni tafarira ya uge waku. Turi na ngatho tugikwamukira mitambo-ini ya Inoro TV nigetha tuthie na mbere na kuhigania kugerera tafarira itiganite na ndereti cia mwanya iria tukoragwo tugikurehera na makiria tafarira-ini ino ya uge waku. Muthenya wa umuthi tukiaria ciĩgiĩ ũteti na nĩ ũteti wa icigo. Tukoretwo tukiona atongoria kuma icigo itiganite magithie na mbere na kwĩyũmba. Ikundi cia kĩũteti ithiĩte na mbere na kũgĩa marĩtwa matiganite. Kũrĩ na Linda Mwananchi, kũrĩ na Linda Ground, kũrĩ na mwena wa mũng'ethanĩro na aya othe marongoreirie gacumbĩrĩ ka ũhoro arĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. No gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe hihi nĩ maũndũ marĩkũ marakorwo magĩtwarithio na mbere? Andũ a bata anyiti itemi a bata ta andũ ethĩ marĩ ha thĩinĩ wa ciũngano ici ciothe cia ũteti. No kĩririkane ĩno nĩ Jumatatũ ya mũthia ya mweri ũyũ wa kerĩ mwaka wa 2026 na nĩ tũgũkorwo nginya tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa me kũrĩa icagi-inĩ. No kĩririkane kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno makĩria tondũ nginyagia kũrĩa kĩrĩma-inĩ kana Mount Kenya marakiuga atĩ matirĩ marona njĩra ĩrĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra thĩinĩ wa ũteti wa mwaka wa 2027. Na ũmũthĩ tũkĩrĩ na ageni matiganĩte. Tũrĩ na ageni matiganĩte. Nĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kenneth Maguta Irũngũ, na ũyũ nĩ mũteti. Ningĩ nĩ tũgũkorwo na Mwalimu Kenyua Njũgũna, na ũyũ nĩ mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩoĩkaine ta Kabare We Want. Na ningĩ nĩ tũgũkorwo na John Mtetezi, na ũyũ nake nĩ mwandĩki wa gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩoĩkaine ta Young Liberators Movement. Aya nĩo tũgũkorwo tũgĩtwarithia nao ndereti muthenya wa ũmũthĩ. Koguo mwĩroreri ndugathenge mitambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Ĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa njĩra-inĩ citũ cia kwaranĩria na nĩgetha o nawe ũkorwo ũgĩtũtũmĩra mũcango waku. Mbere ndaya nĩ mohoro. Kĩambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ rũhonge rwa ũgitĩri ka Wangware nĩ rũnyitĩte mbaru ngirimiti ya thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi harĩ gũtheria itũra rĩu, makiuga nĩ mũbango ũkũnina imamo cia ekinaĩ matũra-inĩ macio. Matongoretio nĩ inspector wa ceceni nini ya borithi ya Kawangware nĩwe Joseph Mwau. Mathiĩte na mbere na gũtindĩkĩrĩria gwakwo gwa ceceni nene ya borithi, kuona namba ya mũingĩ matũra-inĩ maya ĩrathiĩ na mbere yongererekete. MCA wa Kawangware Frederick Njogu nĩ okĩrĩire arĩa metahĩire mĩgũnda ya mũingĩ, akĩenda thirikari kũmatacũkĩria makinya ma kĩwatho nĩgetha kũhota gwaka wabici ya ũtungata wa mũingĩ. Pare mnajua ni kubwa, population ni kubwa, na tuko na watoto wetu wenye tunapenda, na watoto ndio wanaingia kwa crime, na sisi tunataka wasiingie wapi? Kwa mambo ya uhalifu. Siku hizi nilikuwa nasema uhalifu imekuwa ya kutumia akili siku hizi. Hapa tuko na wanabiashara wengi, si ndio? Lakini mwanabiashara anaibiwa akiwa ameketi wapi? Kwa duka yake. Utalaumu polisi? Mtu hawezi kaa aende aibe shamba ambaye ingesaidiwa kujengwa police station, ingesaidia kujengwa dispensary, ingesaidiwa kujengewa vijana wetu resource center. Hatuna hall hata ya kufanya mkutano, labda tuende tukakomboe hall, bali na kwa sababu kuna nini? Ukienda hapa kwa chief unapata ACC yako hapo, assistant chief wako hapo, senior chief wako hapo, inspector wako hapo.
na ni ofisi kadogo sana ambaye iko pale. Sisi tunataka tuhakikishe pia wale officers wetu wako na nafasi mzuri ya kufanyia wananchi kazi, na mashamba ziko. Sidhani sasa tungekuwa assistant chief wako na ofisi yake, nikitaka kwenda kwa chief naenda kwa chief, nikitaka kwenda kwa ACC naenda kwa ACC. Nake Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen ni ahete mukana ateti aria augite marahuthira andu ethi gututhura ngahiha micemania-ini ya uteti, akiuga thirikari ndegwitikiria mutugo ucio wa guthararia thayo wa muingi. Murkomen aritie ari kaunti-ini ya Trans Nzoia hindi ya uruguria wa mashindano ma gikombe gia Cherangany Cup ma kugacirithia thayo na urumwe gatagati ka aria maikaraga muhaka-ini wa kaunti cia Trans Nzoia na Elgeyo Marakwet. Augite andu ethi ni magirire gukuruhanio na kunyita itemi mibango-ini ya uthii wa nambere handu ha kuhuthika gututhura ngui wa Cherangany ama Trans Nzoia, one community against another, lazima tukatae kwa kauli moja, kwa sababu kama tunataka tusonge mbele lazima tushikane pamoja. Pia tunataka tumalize siasa ya kutumia vijana kufanya vita. Hii maneno ya kulipa vijana kuambia wewe ukue gunzi wangu, ule akue gunzi ya mwingine, watu wanatembea na visu, wanapewa miadarati, wanapewa pombe mbaya, ati ndio wapiganishe, lazima ishe. Mimi ningependa kuomba vijana wenzangu tusikubali kutumika na wanasiasa kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe. Mimi ningependa kuomba vijana wa Cherangany kupitia hii unity campaign tuweze kuunganishana. Mukale akwe rafiki ya Muluya, Muluya akwe rafiki ya Muluya. Hii Cherangany kama Kenya ndogo. Tunajua ya kwamba tukiweka mchezo ama games, it is one way of uniting our people together. Hapa Cherangany, we know that every Kenyan citizen is living hapa Cherangany. Atongoria amwe a kiama kia Jubilee na makomithetie tharikira iria ironekana micemanio ya mung'ethaniro magiokirira ruhonge rwa borithi ni kwaga kugacirithia ugitiri hindi ya micemanio iyo. Makiaria hindi ya kurigoria wabici njeru cia kiama kiu kaunti-ini ya Nyamira, matongoretio ni mwandiki munene wa kiama kiu Moitalel Ole Kenta maugite micemanio yao ikoretwo iri ya thayo, makiuria ruhonge rwa borithi kwaga gwikuruhania na uteti. Ni mahoreire ndefe Fred Matiang'i ta muhuraniri wa giturwa kia O President githurano-ini twerekeire, makiuga niwe ungihota gukinyaniria ciiraniro cia a Kenya. Goko makiria a Kenya kwiyandikithia ta aikia a kura niguo makanyita itemi githurano-ini. Dole chalawama idara ya polisi nchini. Ni serikali gani tunaona polisi wakishikana na goons kwenda kuumiza watoto wetu kama vile walifanya Nairobi? Kama kweli polisi wa Kenya hawezi kufanya kazi, wanatumia goons, si afadhali basi waondoke serikali, tuanze serikali mpya ambayo inaangalia maslahi ya wananchi? Mheshimiwa Senator Sifuna akiwa huko Kakamega akifanya mkutano wake, kisha askari polisi wamekimbia hapo, wamerushia ye tear gas. Sifuna hajachokosa mtu, Sifuna hajaibwa kitu ya mtu. Ile dambi Sifuna amesema ni kuwa William Ruto anadanganya wa Kenya, hawezi kujiunga na yeye 2027 aende nyumbani. Viongozi hao wakiomba idara ya usalama kufuata sheria katika utendakazi wao na kutokubali kutumika kisiasa. Kwa hivyo askari, tunawaomba nyinyi mkikuja kesho, kuja na gari yenu Land Cruiser, tangulia mbele, onyesha sisi njia na linda usalama yetu. Msije mkatuputu kuleta mambo ya tear gas. This country does not belong to you alone. This is our country, and it is for the future of our children that we have a country that is ruled through law. It is not a failed republic, it's not a banana republic. Viongozi hao walitumia fursa hiyo kumpigia debe mgombea wa kiti cha urais wa chama hicho Daktari Fred Matiang'i, wakimtaja kuwa suluhu pale ambapo serikali ya Rais Ruto ilipofeli. Wakenya wameamua ni Matiang'i. Watoto wetu hapa. Matiang'i
ana manifesto ya kuangalia maisha yenu. Hatuwezi kuwa watoto wetu wanakosa basari university na akishamaliza kwa njia ambayo hata mama baba ameuza shamba, unakuja unamkataza kazi, unapea kabila yako hata yule hajasoma. Matiang'i atamaliza hiyo, watoto wote wa Kenya wapate nafasi yao. Kwa sasa viongozi hao wamewaomba Wakenya kujisajili kuwa wapiga kura ili kuwawezesha kuchagua viongozi watakaojali maslahi yao. Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira. Arutani a junior school county-inĩ ya Nandi maugĩte matiganĩire na mũbango wa SHA nĩgũkorwo mũbango ũyũ ndũrahota kũmatangĩkĩra ũrĩa kwagĩrĩire ũkĩringithanio na ũrĩa warĩ ho mbere. Matongoretio nĩ mwandĩki wa KUPPET mwena wa Nandi Stephen Lagat. Arutani aya marauga mũbango wa SHA wĩna mathĩna nĩgũkorwo ndũramahe ũteithio rĩrĩa magomerwo nĩ mathĩna ma mwĩrĩ. Lagat augĩte arutani nĩ marathĩnĩka magĩetha na motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũratũma matũmĩre mbeca ciao kũgũra ndawa na kwamũkĩra ithimi thibitarĩ-inĩ. Mwalimu akienda hospitali anatibiwa with the comprehensive SHA, the comprehensive medical cover ambayo serikali imetupatia. Lakini at the end of the day unapata kwamba mwalimu yule baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa. Kwa hivyo hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa kwa kutumia pesa zake mfukoni. Whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this SHA be streamlined. Walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to feel free. We want teachers to feel free across the country. Wapate matibabu ambayo inafaa. Ripoti yo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na rĩu ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ndeto ciĩgiĩ ũteti na makĩria ciũngano cia ũteti iria irathiĩ na mbere na kwĩyũmba na ũhoro wĩgiĩ ũteti wa icigo, ũrĩa gĩcigo kĩreyũmba nĩgetha gũtigĩrĩra nĩgĩgagĩkorwo na ũritũ wĩkĩene ithurano-inĩ twerekeire cia mwaka wa 2027. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Geshimo Joseph nĩgetha atwambĩrĩrie ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara wega thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma thaa ithano, na kũrĩ we mwĩrori na mwendi wa Inoro TV nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena wa studio ndigũkorwo ndĩika, ndĩna mũgeni, ndĩna Kenneth Maguta kuma o kũrĩa mwena wa Maragwa. Nĩwe tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, nawe ũtwĩre woni waku wĩgĩmaine na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Karibu sana Maguta. Wĩhoka Maragwa nĩ kwega? Maragwa nĩ kwega. Yes. Nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka rũcinĩ rũrũ kũrĩ Inoro TV. Yes. Nĩ ũndũ ũguo mwĩtĩkĩrĩte twaranĩrie nĩguo tũhote gũthiĩ tũgĩthathaũraga ũteti ũrĩa ũregariũra na nĩguo tũhote kũmenya bũrũri ũyũ witũ kũrĩa ũrorete. Bũrũri ũyũ tũtingĩthama nĩ witũ, no nginya tũũbange gĩũteti na nĩguo tũtigĩre gwĩkinya matukũ ma thutha-inĩ nĩ ũgatigwo wĩ bũrũri mwega nĩ ũndũ wa ũrĩa kũringana na ũteti ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthaka. Aikaria Maragwa marauga ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo wa kĩũteti marũgamĩire ha? Well, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kamweke njuge ũteti nĩ ũkoretwo wĩna maũndũ maingĩ rĩu ngũrani mũno, tondũ ũngĩrora rĩu kwĩna mĩahũ ta ĩtatũ ĩrathiĩ na mbere. Kwĩna mwahũ ũrĩa wĩna thirikari, kwĩna mwahũ wa opposition na mwahũ ũyũ ũngĩ ũrĩa yahũra wa anake anini ateti anini. Na twarora rĩu factors icio ciothe no nginya ikorwo ikidetermine gĩthurano mũno gĩa 2027, tondũ nĩ tũrona andũ anini nao nĩ marokĩra na magetĩkĩra kwaria, na nĩ rĩkoretwo rĩ ihoya ritũ andũ anini metĩkĩre kwarahũka, andũ aya mehaha thutha kana marika maya maitũ gũcoka na thutha metĩkĩre kwarahũka, tondũ nĩo merekeire gũtigĩrwo ũtongoria rĩ marenda bũrũri wao ũrorio nako. Twarora tukona mwena wa opposition ũrĩa ũtongoretio nĩ Rigathi Gachagua, wĩna andũ ta Matiang'i, wĩna Kalonzo, ũkarora ũkona nao nĩ maroiga ũrĩa maroiga nĩ ũndũ wa kũbinga thirikari ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria. Warora mwahũ ũngĩ wa thirikari naguo ũrĩa ũroiga two term,
naguo uriona andu ni mararegana no horo ucio muno wa two term toru warora kirimo uria keigite na one term na wacoka ningi warora ningi tutironete fact eno ege ya Sifuna na andu ta Ndindi Nyoro ni anake anini a Babu Owino na ni mambia kumira na ni majia kufuatwo ni andu ona mena kirindi kinene muno tukona ru fact eno ya one term na two term ni gukorwo ino urugari muno tugikinya na habere ni ambiriirie kuonania uguo na ne gwiciria ni uronete uria weekend yo irahanaga mwena wa kiama kia ODM ni turonire kuria Siaya ningi turacoka turona kuria mwena wa Kakamega mirurungano kana thiini wa micemanio no ya kiuteti tia gas stire ciratiga guikio uteti uyu tuguthio na mbere tukiwonaga tungigakinya 2027 kana hihi kiama-ini giki kia ODM tondu kurakioneka aria matarathie na mbere na thirikari nio marahurwo tia gas obvious ungirora wega ru thirikari ni ambiririe kugia na guoya muno tondu ungirora icigo iria thirikari irehocetie muno toria yari araizire kirima ni kia mieherera yanjirie kurwa ni kukungi iguthondeka wendo mweru na kukuria yathire guthondeka wendo mweru ni tondu ngiuma ha uthie kwi mutumia ungi uhikie mutumia ungi wakinya kura tondu ena ciana ri ciana icio nacio ikwirite ingigwita baba riu no menya riu no wambia gutugugana no nginya wambia kuhura andu either no moire njuguma magwite baba kana makirege ugite kire ati we kundure ithe umagare uthie thirikari ni gukorwo na ihinda iritu muno na ni tuyu uguo tondu thirikari ne he handu yehurire githuri na niho hameninire tondu ria okira na policy itarendekana ni muingi finance bill no ari kana uria yarehire urugari igioka ikireganwo no ni andu thirikari ikimithinikiria kia hinya anake makigerwo ngero andu kuma hau makianjia gutua matua mangi meru maguthie na mbere na gucenjia thirikari ino na ni horo koretwo wina hinya muno ni wivu nene muno na thirikari nikiorona riu yathie micemanio to nirona ndina hinya ungi kindu kingiitigiirie no guikia tia gas iroka ni guthararia micemanio ino itige kuonekana ina uingi ndikoneke thirikari tayagire hinya no in the real sense thirikari haria kinyite giuteti ni thirire muno na ni guthio na mbere guthirirwo to na andu makwamite ku thirikari ni no uria ngi etagirira igiciko kia mbere kiguthithio he kiibage githiko cio mboke ciure cioke na kura gutari na gutarathikana na ndironete maguta uhoro wigie icigo riu ni ciambitie gwibanga wega uhoro wigie uteti wa icigo wathie kuria Mombatha marauga turagera gacira gaka wathie kuria Rift Valley marauga tukugera gacira gaka guku gwitu kirima-ini ni turemenya wega well kirima-ini gitire kireiga wega no kirathi gikiigaga tondu wa mbere factor ya mbere yari Gachagua tukiuma riu mwena wa thirikari andu magitikira kuma nja moima nja ri andu makiamba kufuata Gachagua tono wonekaga tarwe uramanyita guoko factor iri yetereirwo na yetereirwo na hinya muno ri Uhuru Kenyatta ri agoka eri andu tukugera haha onake ri ni turona ni factor nene muno tondu mugathe Uhuru wa Kenyatta riria eraga andu tigai kugera gacera kara ni mugathira na andu makimwira matibangagwo ria macokire guthi gacera kau momiga matikubangwo makiona ni kubangurwo mabangurirwo na makaina na makiona magokira tene na magigiukira tene na magikoria mekire umuthi ni marona mundu ra mangithikiria onete kuraihu muno no Uhuru wa Kenyatta uguo ni factor itaraiki no muno ya Jubilee to Jubilee ona yoka yoira andu kuria mekugera kirima ni gigukorwo gikate muno ni turahoya muno Uhuru hi na Gachagua metekire ku unite na Matha tonio makiri kirima-ini na JB Muturi othe tunyitane ta kirima tuhote kwaria na one voice na guo tuhote guthie gutwarithia kirima na njira thiini wa United Opposition mundu gwitwo Fred Matiang'i thiini wa miario yake akiuga ati nie ndirenda kuheo kanya ga gutongoria kana kurirukia bendera ya United Opposition ugathie kuri Gachagua na kiarauga ona nie ndirio hau ugathie gwi Kalonzo na kiarauga ona nie ndirio hau kai megwibanga nginya ri ungimarora ni turona ona ithu ta andu no tura advocate no mae kuruta kandi yao thaa ici to kandi ingirutwo tene ni kuhurwo muno
na mundu ucio ona kumurutira kandi yake mbere no akorwo ari ugwati-ini so ni kaba ona mathio na time mundu agerie kwiendia uge we ni ukurugama mwena uge mwena ungi ni ukurugama uri ungi ni akurugama niguo ria tugoka mundu akaheo federal iron we ukuweka atiri we andu ari akurute hale wikira kiondo kiriku kira giothe tuiga ni tukuihuria na hindi yo tweka ugo bururi yo ni ugakorwo ukihota kuyukia thirikari opposition ni kahota kuyukia thirikari ona ite gutinda ikiona guthii second round igathi na in fact itha tugakorwo winite tugugithie na mbere na ngihoka we murero wa Inoro TV na uragithie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citiganite ni tugukorwo tugicokereria ndina Kenneth Maguta kuma kuria mwena wa Maragwa niwe turagicira nake muthenya wa umuthi ndire waika mwena uria wa studio Gathoni nake akiri na ageni eri Gathoni reke nguikirie mwaro anigetha ageni aku nao makorwo makiuga kaundu. Thegio muno gishimo na taugo watariria ageni aitu ne mareketie gukinyana haria haraihu na nie mwana wakwa wo mutho na John Mtetezi na uyu ni mwandiki gikundi-ini kiwekaine ta Young Liberators Movement na ningi haha kwena nie turi na mwalimu Kenywa Njuguna na uyu nake ni mutongoria wa gikundi kiwekaine ta Kabare We Want. Reke nyambiriria nawe John uhoro wa rucini, karibu sana kwa Inoro TV. Mwega fiu Gathoni na ni thengio ni undu wa kanya gaka juge kuria gwitu Nyandarua ni kwega na kwina thayu na kwina mbura na tugaicokeria Ngai ngatho ni undu wa mbura wa keri ngiuge no wega na ni undu wa uhoro uyu turariria uhoro muthenya wa muthi ni tondu ithuĩ twi mbeu njithi na ni ithuĩ turoria kuria mwena uria tungikorwo twita mbeu njithi na wa mbere ni wega kwamba ku appreciate ati ona ngikorwo ni kuratwika ikundi nyingi ni ireyumba na icigo kana ki no kindu kiria kirangenia muno ni ati gutiri gikundi kireyunga kirongana kinyitirire thirikari ikundi ici ciothe ri iranyitana na ikeyumba nigetha irute thirikari koguo ngaigua ngikena na undu ria riu wa bata muno reke tugoka hari undu ucio wa bata reke tombe tuhe mwalimu Kenywa kamweke agitugeithie rucini rwa muthi. Thank you Gathoni wa mbere njokia ngatho ni kamweke gaka ga gukorwo ndi guku Inoro ngitamburukagia njitwa mwalimu Kenywa kuma Kirinyaga na njuge ni turakena muno ni turona atongoria mitu makithi na mbere kunyitana tukigua wako ni Mheshimiwa Gachagua, Martha Karua na Justin Muturi ona nituronire kiama kia Jubilee makinyitanira na kiama gia PNU na tona maundu ya mothe marongorerie gucokaniria kirima tondu kuthi na mbere kaundu karia gukorwa kena urito muno thiini wa kirima ni unity ya kirima tondu ni turonete na ni tuonete maundu ria makoretwo magikika na andu aria turacindana namo ni mathomete kirima makamenya mithire yakio makamenya weakness citu na ni maramenya bare mangibutia nigetha unity ino itigatuike ya gukinyanira riu ni turakena tukiona kwina andu meumiritie na especially atongoria bamwe na mbeu njithi ya kuga ati kirima binya witu ni gukia kura citu kiondo ni kimwe na tuga support kaundu kau na binya muno na nigetha nithi tubote kwigitira tondu currency ya Mugikuyu ikoragwa maundu eri peke yake. Undu wa mbere ni kio giake na undu wa keri ni uboro wa wonjoria na uboro wa kubura biathara. Riu ria turona Mugikuyu agitindikwa bingo ciothe history ni ya Kenya akoragwa agitindikwa ni maundu acieri na nikio rona thaici kira kiratuma andu makwemena mang'uriko mingi muno nikio neki kira twari twenderio ni thirikari ya UDA manifesto ni yao ya kuga bottom up atwakora mundu ena boda boda athukumanga ni undu wa policy njega na environment njega ya gwika biathara no abote kugura ngari okwa mundu ena nduka no ani undu wa policy ria njega ikuya thirikari no abote kuthie kinya riu ringi. Yes. Reke njoke kuri we John na hari kaundu kwenda kurikiriria no kirikagiriria ni gwenda inywere muhe mawoni manyu iguru rigi ngahi heiria tukoretwo tukiona hindi ya mishemanio ya uteti tondu ona atongoria makiumagira kwiendia na kwira muingi niki makamekira aria marenda iturwa no nginyagia makorwo makiheo riera riega ria gukorwo makinyitanira na muingi guthikiriria muingi na kwira muingi maundu maria marenda
uhoro wigie andu ethi kuhuthika guthararia micemanio ya uteti ugutukinyia wa mbere nyambe njuge tondu twakorwo tuona minister wa ugiteri akiaria uhoro wa ati mwena wa uregani kana opposition nio marakorwo makiriha nake mathukie micemanio no nyende kwira thirikari ati gakioha niko yuria kareina ni tondu thirikari niyo yanjirie mitugo ino ya kuriha ayuthi na ikoretwo kinyithania ayuthi guns na borithi nigetha matharikire andu magatharikira atumia magatharikira ciana riu maratharikira micemanio ya uteti na he kaundu kamwe ingienda kuga tondu nitukoretwo tukirwa ati uhoro wa guns mana tukirwa ni opposition no ngoria atiriri kai thirikari kai opposition kari iratongoria thirikari ni tondu honge cia ugitirire itikoragwo inetwo opposition ikoragwo na thirikari na haria twerekeire ri ni ngui twenda gutumura gatagati ka andu ni tondu reke ngwire gathoni tondu ni ria ndari cukuru ni ndatongoragia mururungano na gutire kindu kiari kiega riria twi mururungano-ini ta guikirio tear gas tondu tear gas yo ikuheaga hinya wa guthi na mbere ire itumaga urakare makiria ugathie ukaigua gutindikana na haria turerekera ta bururi turerekera handu bururi uyu ungigwa irima riria turerekeria bururi uyu na thirikari ino itwarite bururi uyu ni handu tutakahota kwiruta tondu riria gwatuika ni watuma andu magie na marakara wahurithania andu na honge cia ugiteri no ririkanage wega gathoni thiini wa andu aria twinao borithi ona mangitukanio na jeshi na honge ciothe cia ugiteri matinjikira andu aria twinao Kenya andu ni aije ukira honge iriku honge cio uguo nie ni ndirona haria twerekeire ta bururi ni irima na ni irima tutakahota kwiruta na ria gwakinya ati ni twahurithanio andu na borithi thirikari uguo irenda gwika ni kutwara bururi uyu witu gwiciria na njuge ha tondu gwiciria nikio mugathe president agitumanite kuria kwitagwo kuria tumite borithi aitu gwiciria magithiete guthoma uria bururi witu naguo kuhana toguo uria ni undu wa kieha muno kundu ati bururi witu uri tongoragio ni guns uguo ni undu wa kieha muno na ithuĩ twita mbeũ njithi no twihoe na tuhoe thirikari na gitio muno tumiuria ithuĩ ni twamuthurire tutirarega no tumwihoe kai mutangihuthira honge icio cia gitiri kutugitira ithuĩ na kugitira mioyo itu mugitire ciana citu aciari aitu na nigetha bururi uyu witu uthi haria wagirire na ngirikia njuge atiriri no wega andu mamenye atiriri ati gutire kimenyo muturaga na ndungituika ati we niwe njahi kiumbirire ati urenda maundu mothe ati president maundu maria mothe arenda no nginya makinya kwina oregana na no nginya ukamenya oregana ucio ri onaguo wina kanya na ni uraiguo ni andu riria wahura mundu uria we thiini wa opposition umenye mundu ucio ni kuri andu mamunyitaga mbaru na riria atuma marakara mao marakara mathina mbere kwambatira ona wahe andu mari kinya meke atia marie ni tondu ona maandiko-ini bunda ya Balaam ni yaririe riria akinyire ki muico na kiugo kaundu koguo na ithuĩ ri hari ona kaundu turiuga ihinda ria kinya asante kinywa uhoro wa andu ethi kuhuthika thiini wa gututhura ngui tondu ona tukiugaga hihi ni kurerikana ni thirikari irabanga maundu magahiha kuri ona gikundi kiria irona no huthu kuhuthira nigetha guthararia thayo wa muingi uhoro ucio urona gutukinyia gathoni nyambe njuge ati Kenya thiini uria twina umunene muno ni anake aria mingi matena mawira na thirikari niwe kaundu kau ati umuthi uyu ungienda kuthi kuthukia mucemanio toria urathukirio mwena wa Kitengera na turonire mwena wa Kakamega andu ngimina ithao tari urona andu makuthi kuthararia mucemanio tocio na undu wa kureta bara ni bara manufactured tondu thirikari ni irakinyire bandu irona atiriri guti undu ungingika already ni maguruguoya na njira iria mangibota kubinyiriria andu kana gusuppress andu niketha matigakorwo makiaria maundu aria mameigie ni kuthi kuthararia micemanio nigetha tongoria matikabote kwaririria maundu aria thirikari iraremwo ni gwika ciraniriria thirikari yaneranira ikaremwa tondu tariu ni njoya atiriri no uthondeke watho no uthire thirikari kana forces kubinyiriria andu no ndungibota kumathinikiriria makwende koguo na takorwa thirikari no ikona atarani
mamere o ore marathi na mbere kubinyiriria mbeu njithi o ore marathi na mbere kuthinikiria Wanjiku ndagakore aki express nogu namo maruru ma Wanjiku mekuthi mongererekete na ni uronire bingu eno jensi marari mumirite ni undu wa finance bill maundu aria mekikire bururi-ini ni kuonania ni andu maturite mena mathuguta na thirikari rire rathi igikia Wanjiku kara ritho niku bangera banga mbara bururi-ini na bururi uyu ti watongoria memiki bururi uyu ti wa thirikari ya UDA iki bururi uyu ni witu ithuothe na wona twarega kwimenyerera wona twarega kuthoma lesson ira twonire mwaka wa 92 mwaka wa 97 207 Kenya yari bakuwi kubia bau ni botuthiite koguo no nyende kwaya kamweke gaka thina mbere kuthinikiria thirikari metikirie tondu Kenya ni bururi wa democracy na thini wa democracy ni tukuona gatiba iria most progressive thini wa thi ni undu wa gicunje gia kuga ati kwina the Bill of Rights na article 43 ya gatiba ya Kenya ni tikiritie mu Kenya wothe akorwe akirurungana akorwo agicemania na andu arenda gucemania namo tondu tari turonire wakora ni kuria kwa ODM thirikari ni renda ODM imanyite mbaru tondu ni maramenya ni matere gicunje kia Mount Kenya no thini wa ODM kwina andu aria matarakena ni uria thirikari ikoretwe ikibinyiriria Kenya na makaregana thini wa ODM makaregana na kiama kiu andu ta Sifuna na andu ta Ababu Owino no thirikari irenda kubuthira binya nigetha utike ati ODM yothe ithini wa thirikari na kuni kuraga institutions ya kiama tondu kiama ni ngari ya andu kuga ithire turenda gutongorua na njira ino koguo andu memenyerere atongoria memenyerere metikirie Gacagu ni mamwengatire obisine athi na mbere gucokaniria kirima na ndirakenire muno tondu ndironire President Ruto irakiuga ati mundu akathimwa na wira wake koguo akorwa ena confidence ati ni arutire a Kenya wira etikire aya mearie na athi na mbere kuruta wira wona twakinya mwaka wa 2027 a Kenya ni makauga mwena ule marenda kuthi na mbere nao na John tukiaria uhoro wa marakara maria mwingi ukoragwo naguo thutha wa githurano kaingi mokaga tondu andu mathuranaga ni undu wa huho wa ti kaingi ti andu ingi makoragwo magithikiriria muteti ni maundu mari kwareranira kwa ihinda riri ni turona miahu irathie na mbere na kwiyumba Linda Mwananchi mung'ethaniro Linda Ground huho ici ciahota gugatuma ningi thutha wa githurano mwaka turorete a Kenya mambiririe kurira ringi reke nyanjiririe na kuga tihingo ciothe kwana korwo na marakara macio marakara maya mokire ni tondu mundu uria twaneire thirikari ni muhenania woma na tondu ni a investire muno na gukorwo akihenia Kenya na akiranira maundu matangikinyanira na ithui tondu haria twari hindi yo ta Kenya ni tuonaga ni turabatara maundu maya tondu nawe Gathoni uria mu Kenya haria twatindikitwa hindi yo bado no tutiari handu hega riu ni tuonaga ni tuonete muhonokia na akioya njira yo akihenania na njira nene muno ngina maundu mangi uramenya matingihoteka kuna na nikiorona marakara mokire ni tondu thutha wa kuhenania ri aingira thirikari-ini ri handu ambe aikare thi wa ofisi abange wira ri muthuri ucio athire ngari iguru ngina umuthi uyu atura ngari iguru o ringi akienda gutwira maundu maria akite atia atwirite na nikirona marakara mandu makinyite handu magakira wakeri marakara maya ni makaga hindi yo ni tondu thaici kiria gitumite marakara macio mathi na mbere ni tondu Gathoni ndungijuragira mwana ucoke ujire ni ukunja kira bara tuiguithanie tondu gutire kindu gia bata hari muciari either ni wa muthuri kana ni wa mutumia ta mwana wake na riria thirikari ino yaingirire na gitwika wira wayo ni kuraga kuhitha ciana cia atumia na kunyamaria ciana ciene hau niho marakara ma muingi manjirie kwambatira wake ringi ukathine wa huho-ini ici huho ici niciukaga na ugakora tuciitaga wave kana euphoria ya kiama no rita riri hena kaundu kamwe ndirenda urore na urore siasa irathie gicenjagia tariu ngirora thiine wa ikundi ici ciobete hena Linda Ground hena
hena Linda Mwananchi, Linda ground ni ya kuria kungi, hena Linda Mwananchi, hena group ino ratongorio ni Rigathi wa Gachagua na Matiang'i uguo. No ni ndirenda urore undu mwe ureyumiria mwanya ati for the first time riu gina young people ni marare kuona mauge ki kaundu tariu ngirora mishamanio ona ya Mugathe Rigathi wa Gachagua ni ukuona mishamanio yake a youth ni maraheo kanyama yake atia mauge kaundu na youth ni mararugama hauri matirari uhoro wa maundu matangihotekana turari uhoro wa riri ni kaundu kanini ge gutuma bururi uyu witu ucoke haria twari handu bururi uyu witu a youth mangihota kuona mawira ni tondu turaria tukauga atiri twita youth na nikio turauga ithu tutigakorwo na marakara macio thutha wa githurano ati tungihota tucokie iganda iria ciuragitwo ni thirikari ino andu makahinga mawira andu aitu biashara ciao ikahingwo na igatahu tungicokia mawira macio a youth aitu ni mekuona mawira kogwa youth aya marakarite ni gukorwo menja ni marikirie cukuru no matiri na mawira ri ni megukorwo maingira thiini wa iganda icio na biashara icio na makorwo makiona uboco wakeri uhoro wa kiama rikwenda tuthikanirie muno tondu andu ni kuri andu marahingisha andu makera andu riu ningira ati ni wega ati andu marugame na mundu kiumbe kana ki ni kwenda ndimwire ati hinya uria wathanaga thiini wa bunge ni hinya wa kiama koguo tungitwika ati tari ithuĩ twita Mount Kenya tukagayana tukona ciama 30 na mwena ungi tari ugicigo tari utuge kia Western gikona kiama kimwe ithuĩ tukorwo twina bunge 90 no acio bunge 90 o mo bunge ena kiama giake riria ugakorwo ni horo wa guthie guikiria kura motions iria turenda itenjie tariu iteithie tariu gicigo gitu kia Mount Kenya tutigakorwo na hinya ucio ni tondu riria andu mekiama kimwe ni metanaga na magacokania dundu nona no andu matari dundu ri mahuragwo na ki na njugu memwe koguo riria twatawanyukana nie ni ngwenda kwariria andu itu ndimere ati ni wega tuikare thi turone thiini wa Mount Kenya itu ri kiama kiria kina mithingi iria miega ni kiriko tunyitane ithuothe tuingire hau tubangire wira witu twi hau uguo nigetha na twakinya bunge thirikari ino engiroka ni tugakorwo tukinyitana tukauga atiri ni turenda macani maitu ni turenda kahua gaitu ni turenda waru citu ni turenda iria ritu nigiena kindu ta minimum guarantee nigetha tugakoragwo ati andu aitu ni marateithika no tutikere andu ati tondu ni njiguite andu makiuga ati tondu ni gwathuranirwo ati UDA ni no njuri andu atiriri riria twathuranite na Jubilee ri wira indu arutikire riria Jubilee yathuritwo yothe riu na tha ici na tondu kwina ciama ingi ciumiritie na cina uge wiguru ta kiama kia DCP andu no wega manyitane tunyitirire kiama ta kiu kia DCP nigetha tutindike wira na mbere na andu aitu makorwo makiaria rwario rumwe me hamwe na nikio raigua na Gachagua gicokera akiuga ati andu aitu ni tukwenda twike atia tunyitane tondu riria yothe Mount Kenya yana nyitana ni tuonaga ugaruruku na ni tuonaga uteithio asante na Kenyone nguka kurwe no kwa ihinda riri reke twambe tuthie kuria matura-ini tuthie tunyitanire na mwandiki wa mohoro Peter Mwangi nigetha tuigue uge wa aikari a kuria county-ini ya Laikipia. Thengi muno wa mundu gwitwo Gathoni wa Njihia na Gicimo Joseph otogwa akiuga ndi guku gwa Kongo guku ni Ndaragwa county-ini ya Nyandarua na tukiri guku na mheshimiwa wa wodi ino ya Ricau Pondo etagwo Kamau wa Gathungu tugikiariria uhoro wigi uteti maundu maria marethi makiumiragia maundu uteti-ini na turakimenya mwaka ukite niguo githurano gitanyitwo gugitabanio na otoria kiona uria tukihumbite ni uria riera rikihana muthenya muthe to tukirathimo na mbura hihi gunyite ogeni guku ni kwa Inooro TV tafariri ni uge waku hihi no utaririe to ni nyomukiri uteti-ini maundu murona magithia ate Thengio bwana Mwangi uguo wauga guku ni turathimitwo na mbura maritwa ni Gathungu wa Kamau MCA wa Ricau Pondo ward na maundu uria mahana guku to no turakiaria tu guku macinani turauga ati kahinda-ini gaka bururi ni wambiriirie kwiiga ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma tũtongoretio nĩ mũthamaki witũ Rigathi wa Gachagua nĩ twĩbangĩte wega mũno na tũkauga ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ tũkwaria na mwario ũmwe nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku wa thirikari mwaka ũkĩte tũkorwo metha-inĩ ĩyo tũkĩhota kũgaya keki ĩrĩa gũkorwo ĩgĩũka gũkũ kĩrĩma-inĩ tondũ maũndũ ũrĩa makoretwo magĩikara nĩ atĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona nĩ twatuĩkire short change ũngĩrora ona ndagĩka ici ingĩũria waziri wa maĩ no ũthiĩ ũrũgame handũ ũrie gũtirĩ mũndũ
tungimenya woria waziri wa trade na waziri wa ngirigacha tutingimenya ni ya mathuritwo na twatua kwirwo turerwo ni andu aguku kirima-ini no ni ati atongoria kirima aria mari gatu ni makoretwo makiringithio na makahurithio na nja. Thengi muno tau ndarora uteti uyu turona andu marathi meigite ndona mwena wa kirima twina mundu ugwitwo Rigathi twathi mwena wa ruguru turakiona anatembea mwena uria ungi na Matiang'i hihi tugithie githurano gikirekeirwo na ta maundu mekurikira ate na no nyende kugweta hau ha Nyandarua he gituge kimwe ndatigirira kia goro muno na niwe patron wa DCP guku Nyandarua Wanjiko wa Muhia andu mararwirira ruriri wega wathi ukorwo ni wathie mwena wa Nyanza kuria tuonaga hihi ithu andu akirima ringi tutingihota kuona kura ni urakora kwina Matiang'i mundu umirite wega muno na aratukenia muno ni kwaria na urume muthenya wa ira hindi ria araugire ndagiteire kigeranio gitieirwo ona kura citu ni ngahota kugitira koguo Matiang'i ni anyitite mwena wa Githii wega akanyita andu metagwo Kuria Nyanza region ni ukite na turio ku Nyanza ni turona mwanake we yumiritie wega muno Milenio igwitwo Babu Owino wacoka wathi Western twina Marara twina mundu ugwitwo Sifuna twina mundu ugwitwo Natembea ukona andu aria mari kuo tene andu ta Wetangura andu ta mundu ugwitwo Mudavadi kwiragwo no wagirirwo ni kumenya hindi ria wagirirwo ni kwehera kiharo kia ndaci tondu miaka yaku ni mihituku ona indo ni ikoragwo na expiry date ugakora atongoria cio mari na igweta tuori kuria mwena wa Western ni meheretio kiharo ni mbeu ino njithi ni turaugaga agency hihi ni ciagite cieragwo ni leaderless na riu ni tutingiuga ni leaderless ringi thengi muno ogoha tukinya hau toguo akigwa ni ati ni hindi andu mareyarira o andu na kuria maumite nigetha gukinya githurano kia mwaka wa 2027 andu makorwo matindikite marire ndama ciao wega na makorwo mebangite handu-ini ha Inoro TV kuma guku gwa Kung'u guku ni thiini wa wodi ya Ricaupondo Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua nie njitagwo Peter Mwangi. Thegio muno Peter Mwangi ni guturehera uge wa aikari ku mwena wa Nyandarua kwa hinda riri reke gutwara mukiro uri ungi wa studio kuri Gishimo Joseph. Gathoni no tugithiete na mbere wega na tabarira ya uge waku nginyagia we uratwandikira we kuria mucie kana haria hothe uratwirorera Jane Mathio one nyina wa Njau Muciro na aratwirorera na gakiuga ndereti ne njaga thegio nawe kama kuma okuria mwena wa Limuru ona ino anyandikira urakiuga ati murathi na mbere na kwirorera Inoro TV tugicokereria twina maguta kuma kuria mwena wa Maragwa na he mundu anjuria ritwa maguta niria siasa kana riaku ritwa ru ndaheirwo ni mami ajiara na ngwiciria ni ritwa rikihana muno ni rithia tutwaranite nario na no igua maguta ni mendaga kugitirwo ni thia ngi magitirite tondu ona aria mehitaga na Ngai mega ndigaconorithia maguta riu na ndikiharia guconorithia maguta yes tucokereria ndereti-ini itu ni toigwa mwena uria ungi wa studio na muno makiria Gathoni akiri na mbeu njithi muno makiria na itemi ria mbeu njithi tondu we ugikoretwo thiini wa uteti gwa kahinda ka miaka maingi itemi ria mbeu njithi tugikinya mwaka turorete wa ithurano rigukorwo rihana atia wa mbere ni turenda ku encourage njamba njithi cietikire kumira na nwe ni turageria kuma encourage still amacinani metikire kuya kura na hinya muno tondu voice ya mundu ni kura yake no iko mbeu njithi na nduri na nduete kura no korwo gakorwo kiruta fujo no kura yaku amba amenyita uguo macoke metikire kumira hindi ya gwikia kura ni makahota gucenjia bururi umu ni magatuteithĩrĩria gutigirira ni tweheria utongoria mwaganu muno tondu reke ngwire Gicimu andu aya nini mena thina munene muno thina uramamunya ta theremende na nikio rona mundu munini agite gukorwo empowered na nikio rona matire mawira mena matukoya muno na niturahoya muno metikire kumira na warora mathina maria mena mo ni makiru nitura tondu njuye ni okoretwo kiona magatheti ni urakora na gukumacinani ukaigwa ni methimire kuria kilomita-ini mara ni moimire guku mathi Russia kuria bare hana mwaki na matira makaroiga ati handu hangi kwiro hano no ndegethime kilo ri ete kenywe mugu ekenyu magarenga hurirwo mbere na ndatigarari no ngaga heana rugano ndathiite Russia ngirwa na ngicoka ungirora mubango wa mbeu njithi uria itwarithagio tondu tukionete utongoria ta wa Mwai wa Kibaki ria Mwai wa Kibaki oire power
ni ageririe muno ku andu moke bururi-ini ma invest niguo andu mahote kuona mawira na andu mari na bata hendio ni ithuĩ tondũ ithuĩ ona twari anakia nini muno niguo twahotire guka tukiheo tukiona mawira tukiandikwo na ithuĩ tukiuma hau tugikuria tukihota ningĩ ona ithuĩ gutuĩka andĩkani ni thirikari ĩno tutire ũndũ ũngĩ tũngĩmĩhoya tondũ ndĩrĩ na time tondu ngirwa hari eri ni njerere miaka 3 yorira thio uguo ona mikakati ire yekitwo ri ni marehire ni aremereire tondu ngirwa horo wa education ni muremu ciana na itirathoma cie mici oko ni health andu matirathondekwo andu anini no nginya mangenyitwo ni matukwena nikio ndakwira ni megukorwo mari urugari munene muno thiini wa bururi uyu na turahoya muno mangihota kuoya kura na turamahinyiriria muno metikire kuoya kura niguo mahote gucokia destiny ya bururi uyu haria tuhote kuhene utongoria mweru bururi ugerie kuroka ni ukuhota kufixo na moya kura aingia matagithia gucagura na maguta ni turacokia ngatho either way tondu rita riri kira giatuma maimire ni mathina matindikite andu uria tarwona na mundu ta mundu wothe ni igua ni arenda gukura na before then andu ingi ona matirari na shughuli tondu maica marari o mega no ru today mundu agokiragio ni thina wake na thina uria wi bururi na still ona andu o enyewe ni njui ithuothe ni tukaheane pressure mundu wothe onanie ni acagurana na no nginya in fact tutathiite muno no kwajia kuona andu makirania nyonia voters card yaku tondu bururi undu ukwenda go chance onaguo ringi haria wakinya na tutingitikira riu gutigirira ati ithuĩ twagucoka ningi tucoke na ithuĩ tukure tutigire generation yongi mathina uguo no nginya tuhinyiriria andu othe metikire kuoya kura na maikie kura no tugicoka thiini wa gicigo kia Mount Kenya muno makiria twina ciama nyingi muno na iria ciothe ciri thiini wa kirima bathi ya 2027 efati gukorwo ci ngari nyingi kana gutingikinya gukorwo na bathi imwe tutingi advocate horo wa kiama kimwe tondu twanona waganu wa andu na tuti andu ara twina tungihokera ciama mangitutwarithia atia ciama nyingi uria ci nyingi ni ituteithagia tondu andu twanona githurano gigikwo ugathie ukoya ukarugama na kiama kiria kira ukoima na kuria kuma ukuite mbeca na ngunia tondu waheo mbeca na kuria ugoka ukahota kuhaka kiama kiria kiraiguo ugoka ukaingira na ugathie mbere ugacoka ugathie gutugwatia murimu uria wa kansa wa ungumania na kuria mbere uguo njira iria njega ri na uria tungihoya ri ni ciama cingihe andu marugame mari ingi wajiko kana wagio to ni akigirwo muno ri ahota guthathaurania andu amenye ni kanyoni muthore bori ko guoya na ningio niguo makinya bunge ri matigacokanagiririo ni kiama kwiragwo ati woko do kuvote finance bill nguruku tutire hamwe nawe reke andu othe mathi makure mari na ciama nyingi niguo kureganwo andu othe tutikwenda atongoria manyitane reke maikane matari hamwe niguo tuhote gutwarithia bururi na mbere ne turonire ginyagia president William Ruto akikingirira uteti wa kiama kia ODM na uhoro ukigie ona keriu ni ambiriirie gwibanga nundu wa 2027 na mishemanio yake mingi ni uraigua ni arari uteti muno makiria ni arahura ang'ethaniri na njira nene miaka ĩno kana mwaka uyu utigarite kwi wira ukurutika hau twakinya gutiriro ngirutwo tondu siasa ni ciambiriirie na andu othe ni mambiriirie kwibanga na ngucia ni rwatengeria nyaurira wanaigua ciana hingirwo nyumba ihurwo ri riu niguo president ahana tondu ni arona githurano gikinyire ndiri wira nduteire muingi wa Kenya na gujanjwo na wira na ndutite riu nikio arageria gucaria hinya nanja na hinya ucio ndirona ukihotekeka tondu andu othe ni arakaru ni mathina tondu factor ira ratunyitithania ta bururi ni thina uria urahihinya andu tondu korwo ana no munyaka tondu ko ti thina riu ningi ko tungikinyete gucakithanio na nduriri iringi no ru tondu thina niguo ratumumunya ithuo othe na nduracagurania mundu wa ruguru kana wa gatagati kana wa kianda ithuo othe twahihinywo ni thina riu ngi tuboco twaria with one voice ati ni thina uraturia na ugicoka ucoke thiini o wa kirima tucokererie haha thiini wa gwibanga ona ithuĩ turenda andu eru in fact iyo ni order ya ikuo tondu oko kwibunge ana cagurwo nguruku na
kiria yathire yacagũrĩirwo nĩ mbunge ĩno tondu ndũngĩrwo ũgatetere andũ ũthiĩ ũgetetere nda ciaku ũngĩrora waganu ũrĩa wĩkuo no ũbori wa bũrũri o mameroreire na gũtirĩ mũndũ ũkwaria bũrũri ũngĩũrora harĩa ũrĩ thaa ici na nĩguo ndagũcokeria na ngakwĩra warora kuma ona kĩrĩma gĩkĩ ũrore thĩna ũrĩa wĩkuo ta tuge wa gĩthomo ciana nyingĩ ona itithiĩte cukuru na aiko ndũrahota gũthondeka ciana ciathiaga cukuru itirathiĩ cukuru rĩ na mũciĩroreire ho na mũti ũndũ mũreciria rĩ nĩ kuga twĩna mbunge ĩtareciria andũ okorwo nĩ horo wa health rĩ twarĩ na NHIF na NHIF nĩ arutĩte wĩra mũno na niĩ tondũ ona ngoretwo ndĩ biacara-inĩ ya ũrigitani nĩ ndĩ thibitarĩ nĩ tũhotaga gũthondeka andũ na makainũka marĩa honu ũmũthĩ SHA rĩrĩa ya introducerwo yoka NHIF yahingire na mathirĩ SHA yoka ningĩ kĩanjia kwaga kũrĩha andũ mbeca ciaingĩha harĩa kĩondo rĩ makona onga nĩ nyingĩ magakũra nacio tũronete magathĩti-inĩ hĩndĩ ĩngĩ auditor aheanĩte ũhoro ũrĩa 11 billion ciyĩtwo cia health ona ndũngĩ imagine andũ marakuĩra nyũmba nĩ kwaga ũrigitani bũrũri wathondekanagwo na andũ makathondekwo na makainũka ũmũthĩ andũ matũraga na panado mĩhuko ta theremende waigua tũnaturwo handũ ũkameria panado twĩna thĩna mũnene mũno bũrũri ũyũ wĩ handũ haceke mũno ũguo mbunge itũ no tuge nĩ ĩbĩrĩte wathikĩrĩria compete na nyoka kũrĩa mokuoya mahuti na warora bũrũri ũyũ harĩa century harĩa tũrĩ ti mathĩna mau toguo nĩgũkorwo tũkĩarĩrĩria toguo nĩgũkorwo tũkĩmenya irrigation bũrũri nĩ ũrairigĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ nĩ marahota gũitĩrĩria irio maĩ to nginya meterere mbura ona meterera mbura makamĩeterera kahinda kanini so angĩkorwo tũtireciria ũhoro wa arĩa andũ mekũrũa nginya na ng'aragu na health na gĩthomo mbunge itũ nĩ ĩbĩrĩte na mũingĩ wa kĩrĩma mathĩna marĩa marĩ kuo kũrĩa kĩrĩma-inĩ andũ aya marenda atĩa nĩgetha mauge nĩma twĩna mũtongoria wĩkindĩrĩte na mabatiĩ marora kĩ kũrĩ atongoria arĩa maroka no nginya magerie kũrora mũno atongoria mũno othe nĩ avetwo na tũroiga tondũ ũngĩrora mũndũ mũtĩ nĩ ũrĩ matunda maguo na ndũngĩ expect ũthiĩ he mwembe ũgatue ndimũ kana he mũtimũ ũrute maembe mũndũ kũringana kũrĩa oimĩte rĩ nĩ kuonanagia mũndũ nĩ mũtongoria mũthemba ũrĩkũ na nĩ tũrahoya mũno mũikia wa kura hĩndĩ ĩno ĩngĩ yakinya kuma MCA itĩ ciothe ĩtĩkĩrai kũheana andũ meharĩirie kwĩheane na indo ciao ti atĩ nĩ oka hau atĩ nĩguo agatonge ũrĩa ũroka gũcaria ũtonga nĩ tũramũthaitha okorwo wĩ mũtongoria no oka gũcaria ũtonga caria biacara-inĩ to mbeca cionekagĩra biacara-inĩ no okorwo nĩ twĩharĩirie kũhonokia bũrũri ũyũ harĩa ũrĩ andũ nĩ metĩkĩre kwĩheana atongoria meharĩirie kũhonokia bũrũri no ti mũndũ wa gũka gũcaria mbeca tondũ mbeca nĩ itũhĩngĩcĩte kũndũ kũnene bũrũri ũyũ no aikio irima mũno na mũikia wa kura bado no tũramahoya we watwo gũikia kura tiga kũrora mũndũ ũrĩa wakũhe mbeca atĩ no gũikĩria kura tondũ thaa ici rĩ andũ mahenirio magĩũka makĩheo ciringi 500 angĩ ngiri thaa ici cukuru gĩthomo kĩgĩte goro kĩrathakĩra 100 na hĩndĩ ĩyo rĩ mbere ĩyo gĩthomo kĩrahana almost free na ithuĩ tũrathomithagia na ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũrathomithia nginya thaa ici no kuona gĩthomo kĩrarĩ thĩ mũno no ũmũthĩ ngiri ĩyo yaku ĩgĩrĩte ngiri 99 ciaku na no marauga no mekũrĩa ciatorwo marauga matikwaga kũrĩa nĩ tũroiga atĩrĩ tũthĩna nĩ ũkĩmumunyirie andũ mũno ta theremende kũrĩa macinani rĩ andũ no menyerere mũno kura yaku ũkĩmĩikia ndũkanamĩikie na influence ya kĩrĩa ũhetwo caria mũtongoria ũrĩa wagĩrĩire ũrĩa ũngĩgũtongoria gũtwarithia na mbere thengiũ Maguta no tũgũcokereria kũrĩ we ihinda rĩtarĩ kũnene no kwa ndagĩka ĩno ndĩrenda twambe tũikĩrie ithaa rĩa mbere nĩ rĩa tirũka thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku we ũratwandĩkĩra kuma kona citiganĩte thiĩ na mbere na gũcangĩra ndereti itũ tũkwamba gũikĩria no tũgĩcoka mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni. Bũrũri no gũthakara ũrathakara rĩtwa nĩ ndagĩtarĩ George Waciuri na twĩna gĩkeno Optiven twĩna mũgũnda wĩtagwo Celebrations Gardens hakuhĩ na Gĩtengera town kana mũkawa wa GMC kũrĩa Gĩtengera na to ũguo tu twĩna property thaka mũno ĩretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kũu wake makorofa maku ngorofa 15 twĩ kũrĩa Nanyuki kũndũ kwa watalii
kuu nĩ kũgũra ĩka 5 ĩka 10